Marĩ mĩhang'o-inĩ ya kweheria mahiga marĩa maingĩrĩte kwao nyũmba thutha wa maĩ ma mbura kũmomora rũthingo rũrũ na gũcũngĩrĩra rũthingo rwa mwena ũmwe rwa nyũmba yao kũmomoka na mahiga kũmakora marĩ toro. Rũgwĩte na pira ikagonyoka, mabati magathũka, nyũmba rumu igĩrĩ igathũka na indo ciothe cia nyũmba, na gũtirĩ ũndũ ndĩrahota gwĩka mbura ĩno ĩkiuraga, ona ingĩka gũtingĩhoteka tondũ maĩ ma no marĩgũtha rĩngĩ. Mawe mazito sana ambayo mawe wote mnaona hapa yalikuwa yameingia kwa nyumba, ikavunja nyumba, ikaingia ndani pamoja na matope, vitanda zikavunjika, kila kitu kilikuwa ndani ya nyumba kikavunjika, mattresses vile mnavyoona mattresses zote zimevunjika. Tulipoteza hata shopping tulikuwa tumefanya mwezi mzima, yote ilikuwa imeenda na maji. Nitukoretwo na guoya tondu mbura yo ira nene, mundu ni igua guoya gukoma tondu ramenya kana kiguo kiu giothe kana giguka gĩuke nyingĩ gĩkĩte atĩa kĩingĩrĩte. Mwene mũciĩ ũyũ Lawrence Gitau augĩte mathĩna maya manjĩrĩirie rĩrĩa karabati iria ciekĩrĩtwo barabara-inĩ ĩno ya Muhuro Road ciahinganire na ũguo maĩ makĩanjia kunĩra nja ya nyũmba yake. Kĩndũ 200 meters kuma Naivasha Road mothe marũgamagĩra haha hakwa, na rĩu maĩ megũtuĩka ĩno nĩyo njĩra yamo, mũciĩ ũyũ ndũngĩikarĩka, na ona mũgũnda na kũrĩa kĩanda nĩ mũthũkie nĩ kĩguo. Manageria gwĩteithia na gwaka rũthingo rũrĩa rĩu rũmomokete na kũrehe hathara nene, rĩu makĩenda mwene kandarathi kũhingũra mĩtaro ĩrĩa yakĩtwo nĩguo mateithĩke. Contractor no oke na agerie kũrora maĩ macio ũrĩa mangĩhota gũtherera wega, akorwo nĩ karabati ĩyo ĩcokio na mũtaro ũrĩa wĩ mwena ũrĩa rĩ wenjwo nĩguo maĩ magoka mageka atĩa magaikũrũka mathiĩte rũĩ. Bara ĩno ĩgĩakwo ndekĩrirwo drainage, ndekĩrirwo karabati na maĩ mothe kuma 87 mokaga kũrũgamĩra haha hakwa. Kwa ihinda rĩrĩ maraikara na guoya rĩrĩa rĩothe itu rĩa mbura rĩa tutungĩria, makiuga to kũmomokerwo no maĩ maingagĩra nyũmba ciao na gũkua ihinda inene kũmaruta. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Uthiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.